Gũkũ andũ mirioni 4.3 bũrũri-inĩ magĩkwĩrwa me ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, andũ akũrũ na arĩa mena mawathe nĩmo maronekana me avote mũno nĩ tondũ matingĩbota gwĩcirĩria irio cia wa mũthenya. Kũringana na arĩa twaranĩrĩtie nao makĩamũkĩra ũteithio wa irio kanitharĩ wa TCCM mwenarĩ wa Kĩriarĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyatta nĩ marauga marĩcaga rita rĩmwe wa mũthenya na rĩngĩ magatura kuona nĩ matuĩkire a kũriganĩrĩka nĩ ũndũ andũ engĩ kuma mwena ũyũ nĩ maratangĩka magĩcaria gĩa kũrĩa. Nĩnacokia ngatho mũno nĩ ũrĩa natungatwo nĩ tondũ rĩu twana twakwa nĩ tũkuona gĩa kũrĩa ona niĩ niĩ mwene ndirarĩ mwĩkaru wega na makĩria ihinda ta rĩrĩa ng'aragu. Mwena wa Kĩriarĩ wa Tamĩna mĩingĩ ĩrĩa ĩ icigo mbunge cia Manyatta na Runyenje nĩ gwĩciragĩrio kwĩna irio cia kũigana no atĩ kũringana na cibũ wa mwena ũyũ thĩna wa ng'aragu nĩũgomerete gĩcunjĩ kĩa 50% gĩa aikari na ũguo kũria thirikari ĩkorwo ĩkĩerekeria ũteithio wa irio mwena ũyũ. Almost 50% ya atũri arĩa marĩ thĩinĩ wa location ĩno, they are vulnerable na nĩ affected na icanga ino cia ng'aragu. Rũvonge rwa rĩera kaunti ya Embu rũrathĩte mbura ya kĩmera gĩkĩ kĩa mweri wa ikũmi na wa ikũmi na kaĩrĩ nĩgũkorwo ĩkĩnyivĩrĩra ũndũ ũraiga mĩciĩ mĩingĩ ũgwati wa ng'aragu kuona maketha no manyivĩrĩre angĩkorwo arĩmi te matarwa irio iria mabatiĩ kũvanda mĩgũnda-rĩ. Lazima tuweke mikakati ambapo mkulima ataweza kupanda chakula kile ama mimea ile inastahimili ukosefu ama inastahimili mvua kidogo. Nĩ ũndũ wa kũvũrana na ũnyivĩrĩru wa irio matukũ rĩ maũkĩte rĩtana rĩraigua kwĩ mũingĩ kwĩthema na mũtugo wa kwendagia maketha mao na gũkorwo magĩciga makũmbĩ-rĩ nginya rĩrĩa bũrũri ũgakorwo na irio cia kũigana. Kanyamũ karĩa twage kanini tũbembe twage twĩngĩ tũtigateng'erere kwendia nĩ twigage nginya kabira gatũ gakwa twĩna irio nyingĩ nĩguo tũkendia kĩmera kĩthiru tũgĩketha gĩkĩ. Kuona ũguo thirikari nĩ ĩrarua gũtigĩrĩra mbeca cia andũ akũrũ na arĩa mena mawathe nĩ iramakinyĩra wa mweri nĩguo mavote kũvũrana na ng'aragu. Mĩario ĩragwatwo mbaru nĩ ataramu a meciria arĩa marauga thĩna wa irio nĩũracũngĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Mbeca cia ũkũrũ nĩ tũkwenda thirikari mbere ya maũndũ mothe nĩ tige kũretera andũ aingĩ mataragĩra mĩaka mĩeri atĩ mũndũ makareterwo mbeca cia ũkũrũ athiria mĩeri ĩtatũ ĩna mĩeri ĩtatũ ĩna agweterera kinya rĩna nĩ gũkua arakua mũndũ wa ng'aragu. Aririkane ongi arĩa akũrũ na nĩgetha ona mbia iria atũbecaga atũbecaga na 10,000 nĩgetha tũvotage kuona kĩndũ tũngĩrĩcaga wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yũra nĩ rĩcũngagĩra maũndũ maingĩ mũno tondũ no arĩtũma mũndũ ambĩrĩrie kũgĩa na thĩna wa kũriganĩrwa nũndũ indo iria mbega ciendekaga mũndũ aĩ mũkũrũ itironeka. Yũra nĩ rĩtũma mũndũ agĩe na mũthĩna wa meciria. Wana thengia ya gũkorwo thirikari nĩ ĩravecana na bataraitha ya thogora wa thĩ kwĩ arĩmi nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana. Gĩtangĩko kĩa mũikari wa Embu nĩ atĩ no nginya avande na akethe nĩguo avote kũvũrana na thĩna wa ng'aragu na koguo kavinda gaka nĩ ũrabatara ũteithio wa irio. Vandũrĩ va Kameme TV nĩ mwena wa Kĩriarĩ kaunti ya Embu niĩ Mbita Dennis Fundi.